Mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩ tondũ kĩgĩna kĩa Hustlers Fund nĩ kĩrarekereirio. Ngũmakie atĩ mũthenya ũmwe tu rĩrĩa kĩratuĩkire nĩ kĩarekererio rĩ, ta maka a Kenya maratuĩka atĩ marakombire 408.5 million thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu thĩinĩ wa mathaa 24. Ta geria gwĩka tu ithabu ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ thĩna twĩna mũingĩ nĩ gũkomba twendete kana nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, atĩ within 24 hours kĩgĩna gĩkĩ gĩa Hustlers Fund kĩarekererio, 408.5 million nĩ irakombirwo. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mbeca ici iria iranetwo a Kenya megũkinya o 1.14 million irabatara gũkorwo icoketio thĩinĩ wa thikũ 14, na nĩgetha ũtuĩke atĩ we ndũnakĩhũrwo baini nĩ ũrĩbataraga gũkorwo ũkĩrĩha. Ta rĩu kwa mũhiano, wakomba ciringi 500, o ũrĩa ũratuĩka nĩ ũracokia o mũthenya, ĩra attract mũigana wa baini kana interest ya ciringi 1.53. Woya ngiri 25, ĩka attract interest ya ciringi 76.65, nacio ngiri 50 ũrĩbataraga kũrĩha ciĩna ciringi 153.3. No nĩ kũratuĩka atĩ wetie ta mũhiano ngiri, ndũraneo mbeca ciothe, ũraneo 990 kana ma 50, nacio ici ciringi 50 ũkaigĩrwo nĩ twambia ta rĩu savings, nĩ mũtaratara rĩu wa kũhonokia mbia, na ici nĩcio ũrĩkoragwo rĩu ka akaunti-inĩ gaku karĩa karĩigagwo. Ciringi ici 70% yacio irĩthiaga kũrĩ long term, nĩgetha ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ ũkaheo pension. No nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ a Kenya kũringana na ũkombi ũrĩa marakombire, atĩ nĩ maretigĩra makauga atĩ thikũ ici nĩ nini mũno, nĩ tondũ karatathi ka mũgwanja nako nĩ karatarĩria makauga ũkĩringithania na kũrĩa kũngĩ atĩ makombaga thikũ 30 na ndũrabatara gwĩtio maũndũ maingĩ, atĩ gũtirĩ na mĩkana ĩyo mĩingĩ, no atĩ andũ arĩa mararĩ CRB, ona thengia wa gũtuĩka nĩ merĩtwo nĩ mekweherio rĩ, mageria gũkomba gũkũ rĩ, mareragwo thiĩ ũkombe kũngĩ mũndũ. Haya. Ĩĩ, itinatonya, na kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ nginya ma apply o hĩndĩ ĩyo, no itirĩ ira approve gũkinyĩria mathaa maya. Na nĩ kũratuĩka nĩ iraikara mũno ũtanakomberwo rĩ, nĩ iraikara ihinda iraihu mũno. Nĩ kũrĩ andũ nginya ndona makiuga atĩ nĩ maraikarire gwa kahinda ka mathaa 12. Ona ndona.